Ireta rĩa tukuma ngwatanĩro ya mung'ethaniro na kuria rumiriri ao kung'athiria indo cia kambuni cia Safaricom, Bidco, Haco Industries hamwe na kambuni ingĩ. Kambuni icio rĩu no ihũmũke thutha wa mutongoria wa Raila Odinga kwanĩrĩra kũrũgamia itua rĩu. Odinga akĩhũthĩra mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti wĩra kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno, kũrĩa ongereire kuga nimarikitie kwohera kambuni icio kumana na maũndũ marĩa mamacũngĩrĩirie gũtacũkia ikinya rĩu. Tunawasamehe Safaricom, Bidco, Brookside na Haco. Sawa sawa. Tunakubaliana ya kwamba sasa watu wetu wanaweza kufanya biashara na makampuni haya. Gĩtũmi kĩnene kĩa ũndũ ũyũ kũringana na Odinga rĩ, sasa tumeshikana mkono na Uhuru. Tumekubaliana tufanye kazi pamoja. Tusuluhishe mambo, turekebishe mambo. Tumeweke sasa kamati ya kuanza kuleta ushauri ya kuleta suluhu ya kudumu. Kwa hivyo leo hii tunatangaza, tunatoa ile amri ya kususia. Ngirimiti ya hamwe gatagati ga President Kenyatta na Raila Odinga ikioneka kuruta maciaro. Mũno kuona ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ ũthiĩte na mbere kũrikĩra thutha wa ihinda iraihu rĩa kambĩini na ũteti bũrũri-inĩ. Nĩamu ndũgamo cia ihinda gatagati ga thirikari na mung'ethaniro nĩ ihorohete. Timu ya andũ 18 arĩa mathukĩirwo kĩbarũa gĩa kũrutithia ngirimiti ĩno wĩra na kũrĩ ũguo nĩ ĩthiĩte na mbere gwĩkĩrĩrwo njika. Huku atongoria aingĩ magĩtetea ikinya rĩa mbeũ njĩthĩ kwaga gũkuruhanio kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Kama kuna ajenda ya kuleta Wakenya pamoja, haiwezekani bila kuhusisha vijana hapo ndani. Muliunda kamati na tulifurahi, lakini kwa hiyo kamati vijana wako wapi? When you are with Raila Odinga, you don't need any support in Kenya because he has suicidal supporters from Nyanza and across the country. Suicidal. Kahinda-inĩ kau mwandĩki mũnene wa Kotu Francis Atwari nĩ ahũthĩrĩte mweke ũyũ gũikia mũhũa wake wĩgiĩ ndereti ya gũtabanio gwa kura ya mawoni iria ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ wagĩrĩire kuonwo gũkorwo ũrĩ wa kĩguni kĩnene kũrĩ bũrũri. Yanĩrĩra rĩa kũnina ũng'athĩria wa indo cia kambuni ithatu rĩũkĩte kũrũmĩrĩra ngirimiti ya kĩũteti gatagati ga President Kenyatta na Raila Odinga, gũkũ President akĩrĩgĩrĩrwo gũtarĩria bũrũri makĩria ciĩgiĩ ngirimiti ĩno harĩ ndũmĩrĩri yake mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV, Jisagwo Mwaura, Wagunya.